Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He kaũndũ tũkũrĩtie tũgĩikĩria ndagĩtarĩ wakĩria njamba ya wĩra nake, nĩ ndona ena ciũria harĩa. Ũrĩa kũrĩtie atĩrĩrĩ, ũhoro wa nĩ atumia marorĩria athuri ao. Ũrĩa akauga mũthuri we ona ndakĩragia theci 2. Ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, woi ndeithiai nĩ ũndũ wa wamĩta premature ejaculation. Premature ejaculation. Ati mũthuri ũyũ ona matarĩ marakinya kũrĩa gathara-inĩ already. Aiaiaia, ũcio nĩndamũiguĩra tha. Twambĩrĩrie na ũrĩa wa mbere ĩ. Tuge atĩrĩrĩ, hena over expectation na icio iciaragwo nĩ arũme me high na me university. Wĩcirie atĩrĩrĩ, ambĩrĩria rĩ, meranaga atĩrĩrĩ, niĩ itanyitĩte tũu, tũgũthĩte tũna, na nĩ maheni, makorwo me maheni. Let me tell you, Ngai ombĩte kĩga kĩu gĩa gĩkeno, no mũno mũno rĩ gĩa gũciarana. Koguo rĩ, nĩ atigagĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩcio ici nĩ ciaitwo, nĩ irendwo narĩ ikinye cervix, na ciume cervix cingĩre hau, cingĩre kũrĩa nyũngũ ya mwana, narĩ cingĩre cigĩthiĩ rĩrĩ mĩberethi ĩrĩa tũreta fallopian tube. Koguo rĩ, Ngai nĩ ekĩraga mburĩki harĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, atĩ warĩkia ũguo, orgasm yathira ũguo rĩ, gũcoka ho immediately rĩ, andũ aingĩ matihotaga. No expectation yake nĩ rĩrĩ, twa, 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 bana. He kahinda gakoragwo ho na nĩ kavarĩaga kuma kwĩ mũndũ gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Tukauga refractory period. Mũndũrũme ombĩtwo atĩ etĩkĩrie ici cithiathiĩ, nĩgetha igacarie itumbĩ, cithiathiĩ, cithiĩ nginya na kũu ũguo thĩinĩ. No rĩu arenda atĩrĩrĩ, ona iteherete haha harĩa ũngĩcoka igũrũ ihenya-inĩ rĩa marathon rĩ, kana rĩa cross country rĩ, imwe igũgĩcoka na imwe ikue na imwe rĩu koguo nĩkĩo hakoragwo na ka period getagwo refractory period. Mũndũ arĩkia rĩ, akarigoya. Mũndũrũme akarigoya, ũkaigua, ndũgĩũkĩre ũnjũrage ũrĩa ũkũnjũragĩte, mbotige nĩ nguoka, mbotige ũguo. That is normal. No rĩu anxiety ĩrĩa yekĩrirwo arũme ĩ, nĩ atĩ nĩ tua, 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 tua. Aca. Everybody nĩ arĩ refractory period yake. Kũrĩ mathiaga arĩkia rĩ, agathiĩ mũthenya mũgima. Kũrĩ angĩ mathiaga ithaa rĩmwe, kũrĩ angĩ mathiaga wiki ng'ima. Refraction, refractory, na tondũ mwĩ thimũ ici rĩ, tandĩka kiugo refractory period, atangĩhota. No on average rĩ, hihi no gwĩkorwo maita merĩ kana matatũ per night. No, no, no rĩu kũ expectaga atĩ nĩ immediate, pa, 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 pa. Ngai ndendaga ũguo. Ũyũ mũtumia arauga atĩrĩrĩ, atĩ, auga, I don't feel, tukifanya tendo la ndoa, I don't feel anything. No nginya we ambĩrĩrie we mwenyewe, onake we mwenyewe mũtumia rĩ, gĩko gĩkĩ rĩ, haha nĩ twehera harĩ refractory na atĩ, na hinya wa ũndũrũme nĩ ũrendwo ũthiĩ karũgendo, wambe wehere. Rĩrĩ, naguo nĩgetha ũndũ ũyũ wambĩrĩrie rĩ, nĩ kũrĩ mahomoni makoragwo kuo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩ mahomoni mangĩ, tiga maya ma gũciarana. Kwĩ nyamũ ciĩtagwo serotonin, kwĩ nyamũ ciĩtagwo he kũharĩrio, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, arũme matige kũrũgagĩrĩra atumia ao paka tarĩ bikibiki ya iai, pu, athiĩ o rĩo. Athakathakio rĩ, na nĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria itherũ rĩu, ithako rĩu. Kararwo, akahutahutio, akahutio, akahutio ciĩga ciake. Yakorwo ndarĩ na maũigui. Nĩ mũtũretha hĩndĩ ĩyo. Yakorwo ndarĩ. Maũigui macio rĩ. Yakorwo ndarĩ. Tũracaria dopamine, tũracaria serotonin, tũracaria adrenaline, tũrenda mũtumia ũyũ ende, aigue nĩ arenda. Na nĩgetha aigua rĩ, nake macie, nake ahe ũyũ, nake ũyũ amũhe. You know, is siso, yũkia mbira, nawe yũkia. Tũrarĩire kwanyu hwaĩ, tũrarĩ na mũthuri guo, na ndũnahe, ũguo, ũguo, ũguo. Ti one-sided. But tũroria atĩrĩrĩ, Mũthuri yakorwo angĩthakia ndarĩ. mũtumia wake, nĩho rĩu ndĩratindĩrĩra. Mũthuri angĩmenyera gũthakia mũtumia wake wega, ti pa, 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 pa. Mũtumia nĩ aitaga indo, ena indo aitaga. Cia kuona atĩrĩrĩ, cia wetereri. Ĩ nĩ kĩni Ũrauga atĩrĩrĩ, kũharĩrĩka. ona thenge rĩ, ndiraraga ĩkĩaria na mũka me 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 karĩ kĩ kĩu. Nĩ kũharĩria araharĩria mũtumia. Atĩrĩrĩ, ndĩritũ, ona rĩu ona ngũkũ rĩ, tiga rĩu mũndũ, ona thenge, ngũkũ rĩ, ĩngĩthiĩ njamba ĩcarĩtie ũguo ĩkorere mũthũa rĩ, ĩtakĩambaga kũrĩa, ambaga gwĩtanĩra, "Wanjirũ, mũthoni, mũtiũke, nĩ ndongire." Na noguo rũme tũmbĩtwo, no nginya ũikare ũkĩendaga kũrĩa rĩo. Kũrũmarũmwo kũu nĩkuo kũrĩrehe homoni ici ingĩ. Rĩu koguo rĩ, na rĩrĩa nje Ona ngũkũ no nginya ĩretherera homoni cia mwera. But of course, ĩtanagĩra nĩkĩ? Tondũ ambaga gũthaka haha, ĩthakage ũguo, ĩkage mathagu ũũ na ndĩrarĩa. Kuga kũiga Aya angĩ gĩcamba. magoka, aya angĩ magoka, a Wanjirũ na Mũthoni magoka makarĩa, makarĩa, rĩrĩa rĩenda ũmwe wao rĩ, ũyũ nĩ kũroraga ona aya akĩrĩ ũguo matwĩkaga. Agatiga ũyũ. Rĩu rĩ, ũyũ rĩ, aya marendwo atĩrĩrĩ, mũtumia arendwo atĩrĩrĩ, onake a react na mũndũrũme a react. Oh. Tugire gĩtendo kana gĩko gĩkĩ rĩ, kĩrendwo gĩciarane, na ĩkĩo kĩheirwo time na sperm ikinye, na at the same time hena gĩkeno. Element ya gĩkeno rĩ is further ahead in the brain. Nĩrenda homoni ingĩ cia kũrehe gĩkeno, na homoni ici cia kũrehe gĩkeno rĩ, nĩ cia andũ aya. Okay, thank you. Nĩ cia andũ erĩ, nĩwe athakanie nake athakio. Haya. Na rĩu harĩ ka mũico, sorry, ka mũico nĩ rĩrĩ, nĩgetha ona ũyũ wa sustain wendo ũyũ rĩ, he ga chemical keho getagwo nitric oxide, gaitagwo nĩ mwĩrĩ, gagaitwo nĩ mwĩrĩ nĩgetha rĩu gwĩke atĩa, kũmagare na gũsustainwo, tondũ rĩu that's another problem, gũsustainwo gwĩ kũmũ nginya ta ndagĩka 5 kinya 6 hau ũguo. Angĩkorwo nĩ, sorry, nĩ ngũhũthĩra kiugo gĩthĩ, angĩkorwo nĩ kumbabu ĩrona nyondo cia mũka ĩgaita rĩ, rĩu mũndũ ũcio rĩu rĩu ti mwega rĩu, tondũ nĩ premature ejaculation ĩrĩa ũkũnjũrĩtie. No aheo ndawa? Ĩĩ, kwĩ ndawa. Koguo athiĩ akone ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ona ndagĩtarĩ rĩ, ĩĩ, kwĩ ndawa cia mĩthemba mĩingĩ cia Nĩ kũdelay, gũ-sustain. cia gũsustain, kũmithia na gũsustain. Okay, thank you. Reke tũke rĩrĩ, ndagĩtarĩ wa kahe, wa kahe, sorry, nginya ngwĩciria thikĩrĩirie ndagĩtarĩ nginya Rĩu ndĩna nginya experience mũndũ ũũ na gĩthomo, nginya kiu experience ya mĩaka mĩingĩ. Kwĩna IVF nĩ ndũ ĩno na yumaga mbia cigana? Yeah, na nä rorio må no na haha in IVF. fact ndona IVF ä kä å rio må no. Nditanacoke IVF, no nyende ũcio auga ndarĩ ũndũ aiguaga, kwĩ mũtumia augire ndarĩ ũndũ Ĩĩ, aiguaga. arauga we hatirĩ ũndũ aiguaga rĩrĩa me gĩko-inĩ kĩu na mũthuriwe. Na acoka akauga mũthuriwe ona no ikare ta wiki 1 atarĩ araigua akĩenda. Two questions. One, akwendaga kũigua atĩa? Number two, it is kuonana kĩmwĩrĩ kwa mũtumia kwambagĩrĩria haha, na ũngĩonia ũngĩkorwo ndũrenda mũthuri waku ũragĩikara o ũguo ĩ, ona mũkĩonana ĩ, onake nĩ akũnoga. I mean, nĩ agũikara kiumia kĩgima tondũ aragĩũka gwĩka atĩa? So makũnidi it is more than ĩyo, nĩ more than physical ũrĩa ndamĩigua, nĩ ũndũ psychological, kwenda kũndirwo naguo. Ũkorwo wĩna Marĩ erĩ. depression. Yeah, Ndũrĩ maũndũ ta mũkenu, macio, kana mũrakaranĩtie. ndũrenda mũthuri waku, kana because ndĩambagĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ kwa mũtumia is more psychological than physical. Is it a process? It's a process. It's a whole Na yambagĩrĩria na guku nĩ ũkwendaga mũthuri ende ũcio waku. kĩongo. Ĩni, nĩ ũkũmwendaga, nĩ akũrakarĩtie, wĩna gĩkeno, ne Wĩna maũndũ maragũthĩnia. Yes. Kana onake nĩguo aigue nĩ agũikara wiki ng'ima atagũkwenda rĩ, nake nĩkĩ kĩu? Nĩkĩ? Yeah, so that's more ti it's less physical, nĩ makwenda But, nĩ emotional. mecirie, nĩ makwenda maranĩrie. Okay. Ĩ. Akorwo hena kaũndũ auga, ĩ, rĩu tũkire. Merane. IVF. Yes, IVF. IVF nĩ kuga nĩ in vitro fertilization. Nĩ ĩkagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Ũrĩa mũnene mũno ũtũmaga ĩkwo nĩ angĩkorwo fallopian tubes nĩ hingĩku. Tondũ irĩ kũhingĩka nĩ kuga atĩ sperm ndĩgatũngana na itumbĩ. Wa kerĩ ũngĩtũma ĩkwo rĩ, nĩ angĩkorwo sperm ya mũthuri ti njiganu, arĩ na volume kidogo, so ĩkagethwo kũrĩ we nĩguo ĩtuĩke nyingĩ. So what happens nĩ atĩ itumbĩ rĩrutagwo kwĩ mũtimia kana matumbĩ maigana ũna. Usually nĩ ma, andũ nĩ matũmagwo ma, no marĩ mũtumia arutaga itumbĩ rĩmwe kana merĩ, no nĩguo gwĩkwo IVF rĩ, nĩ aheagwo hormone ingĩ nĩguo arute maingĩ, amachue maingĩ, akũrie maingĩ. Mũgũcoka mũtonye thĩinĩ wa Tũtonye thĩinĩ wa ovaries, tũrute matumbĩ macio. Twaruta matumbĩ macio rĩ, tũmaige haha. Mũmekĩre test tube kana nako? Ehe, IVF tũmekĩre handũ, tũcoke tũrehe sperm either Nake mũthuri nake agethwo? Mũthuri agethwo sperm yake. Agethwo rĩ, rĩu citukanio kũrĩ rĩrĩa ingĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya gũtukania. No itukanio ũguo cionane, kana no ithecwo, no ĩnyitwo ĩthecwo na sperm, itumbĩ no rĩthecwo na sperm ingĩoneka itirahota gũtũra. Angĩkorwo itirĩ na hinya. Yes. Rĩu ciatuĩka fertilized ũguo rĩ, rĩu ĩgacokerio njĩra ya mũthamaki, ĩgaikio nyũngũ ya nyina. Tarĩ thirĩnji? Ĩĩ. Kana nĩ mũgũtwara na mũtige mwahanda? Tũgũtiga twamĩigĩrĩra hau. Harĩa? Endometrium harĩa. Thĩinĩ wa Harĩa uterus. Thĩinĩ wa uterus, yeah. Rĩu nĩ kũhanda mũkũhanda? Nĩ Kana no kũigĩrĩra tu? Nĩ kũigĩrĩra tondũ Nĩ kwĩnyitĩrĩra? Hĩndĩ ĩno nĩ ũthondekete uterus na wĩ nĩ ũmĩharĩirie. Nĩ ũmĩharĩirie atĩ o ũrĩa itumbĩ rĩrĩa mangĩratũnganire naturally na kũrĩa mũkiha-inĩ na moke mehande rĩ, onaguo rĩu noguo ĩhana, so ũkũmĩiga o hau nayo ĩhande. Yumaga ta mbeca cigana? Conservative figure. No yume kĩndũ ta half a million. Ĩĩ. Na rĩu rĩrĩ, probability ya Probability success? nĩ 40%. 40%. Ĩĩ. Na ndona ingĩ magĩthiĩ South Africa, na ng'ano iraheanwo nyingĩ mũno atĩ mathiĩ South Africa, kwĩ nginya maragĩa mahatha. Well, IVF rĩ, no wĩkĩre mũndũ twĩrĩ kana twĩrĩ. In fact, kaingĩ ona gekagĩrwo twĩrĩ nĩguo kamwe kangĩaga kũnyita, kau kangĩ gaikare. So no wĩkĩrwo tũingĩ. So kũgĩa mahatha na IVF ti kuga atĩ warĩ na genetics cia kũgĩa mahatha, nĩ kuga atĩ wahandirwo tũigana ũna. Rĩu rĩu rĩhandagwo hingo Angĩkorwo nĩ mĩkiha Angĩkorwo mĩhingĩku mĩhingĩku ĩna rĩ, thĩna na rĩngĩ mũkĩrĩ thĩinĩ wa kana kĩhiko. whatever gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũhandwo kĩngĩkorwo kĩrĩ oho rĩ, ũrĩhandagwo wakinya kũgĩa ciana. Ĩĩ. Ĩngĩtuĩka ndĩnatuĩka successful? Ũgerio rĩngĩ. Ũgũcokera the same process kana Yes. nĩ matumbĩ maya ũkũgethetwo no mo Maya magethwo macio kĩrĩa kĩigagwo, no ũige matumbĩ frozen ta rĩu. Ta rĩu mũtumia angĩkorwo nĩ arathiĩ kũrutwo matumbĩ, say tũngĩkora arĩ na cancer handũ rĩ, na no nginya tũrute matumbĩ rĩ, I mean ovary, nĩ agethaga matumbĩ na matumbĩ nĩ matuĩkaga frozen for many years. Koguo no aikio macio marĩ frozen kana no agethwo mangĩ kũringana. Ĩgũkũ twĩragwo atĩ mararutirwo ũguo ũroiga, no handũ ha ĩcokio njĩra ya mũthamaki ya mũtumia ũyũ me thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, atĩ ĩkahandwo kũrĩ mũtumia ũngĩ. Surrogate. Nĩkĩ kĩ informaga that? Angĩkorwo mũtumia rĩu ndarĩ na matumbĩ, say ingĩkorwo niĩ ndiarutaga matumbĩ, rĩu ndirĩ na itumbĩ rĩa kũhandwo, rĩu no hoerwo itumbĩ njĩkĩrwo mwana ũcio tu. Angĩkorwo nyũngũ yakwa ndĩngĩhota gũkua mwana rĩ, kana for whatever reason nĩ ndarutirwo nyũngũ, say yakĩrĩ na yarutagwo fibroid, gũkĩhĩtana ĩkĩrutwo yothe, hĩndĩ ĩyo no ndute itumbĩ rĩakwa rĩnengerwo sperm ya mũthuri wakwa rĩkĩrwo mũtumia ũngĩ. Yeah. Na ta rĩu ona maũndũ mangĩ, ta rĩu angĩkorwo mũtumia ena kĩmũrimũ kĩnene kĩngĩgiria akue mwana, na kĩmũrimũ ta cancer, rĩu nĩ akũrutwo itumbĩ na rĩhandwo mũndũ ũngĩ. Oh. Ngwenda Ũkĩrĩkia. Ndĩrona tena gũthaitha ndagĩka 5. Ĩĩ. Gũthaitha marĩgĩtarĩ maitũ na ithuĩ na thirikari na everybody who is concerned with this process. Kĩrĩa kĩratũma gũthio nja, na niĩ nĩ thiaga nja na ndanakorwo ndĩ involved na ndanaikara na kũu, nĩ goro. Nĩ wega, nĩ wega tũtuĩke considerate. Process ĩyo yothe yarĩhio 400,000 nginya 500 rĩ, no ĩreduceke. Ngwendaga o gũtetera andũ a Obs and Gyn ma reduce, nĩkĩo wahũthĩra kiugo kĩa rĩrĩ kĩa gũthiĩ South Africa, South Africa. Gũthiĩ India, nĩ tondũ nĩ affordable na kũu kweri ũngĩongerera ndege na maũndũ mothe. Ĩĩ, ona wĩkĩrĩte indo ciothe, ona maũndũ maingĩ, ona rĩrĩa uga nĩ kũrathiĩ India rĩ, rĩngĩ ndege ya gũthiĩ mwena ũmwe nĩ 100,000 rĩ, na ya gũcoka nĩ 100,000 rĩ, macio nĩ 150,000 rĩ, ũgacoka ũgakora kũrĩa rĩ, process yothe rĩ nĩ 200,000. Nginya gwĩkĩrwo. Na chances nĩ lower, I mean, chances cia kũgwatia rĩ, Possibility nĩ more than possibility nĩ 40%. njegega. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, ndĩrenda o gũthaithana tu, njuge half a million nĩ wa mũndũ wa Kenya kuona half a million, na he kĩũria kĩũrio nĩ ndĩritũ haha, kĩũrio kĩa rĩrĩ ĩ yarema, Kwĩrwo you pay acokere. again Cokio another ho. half a million, ĩ yarema rĩa gatatũ, you pay again. Rĩu kwendaga o kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ cario kĩama gitũ ĩ, kana andũ aitũ ĩ, macarie ũndũ wa kũrindĩrĩria hanini, tũtige gũtwara tourism itũ ya medical tourism India, South Africa, Britain. Toko hihi Na andũ toko aitũ nĩ technology ogĩ tũtirĩ. aya, ehe. Technology ĩ gũkũ. Aya marĩgĩtarĩ mena technology ĩyo. Ĩni mũno, ona magĩcaragĩrĩrio ta rĩu, ona ũngĩthiĩ na gũkũ kũu mũreta South Africa rĩ, na mabũrũri ma mena haha rĩ, he marĩgĩtarĩ mataumaga Kenya, ona ũgakorwo na minister wa health kana chief of medical nĩ wa Kenya. Botswana, for example. Botswana. Koguo ũgĩ twĩ naguo mũingĩ mũno, andũ aitũ nĩ very good. Rĩu koguo rĩ, nĩ gũtetera ndatetera rĩrĩ. Okay. Ndũkĩrĩ ithe wao. Rĩkia na gĩkĩ. Morning Jenga, nake mũthuri ena cukari na pressure, aremagwo nĩkĩ ũhoro ũyũ wa kĩhiko? Ako 52 years na mimi niko 37, nisaidieni. Aremagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, harĩ handũ njugire nitric oxide ĩrutagwo nĩ rĩrĩ lining ya na thĩinĩ, lining ya na thĩinĩ ya mĩkiha ya atarĩ na gũkũ thĩinĩ na veins rĩ, nĩho kauma irio-inĩ rĩ, mũndũ arĩa a beetroot, a nyamũ icio tũkugaga spinach, a ndũ, harĩ kanyamũ kariuma getagwo nitric oxide. Ngugaga atĩrĩrĩ, komithagia akadileithia cukari rĩ, nĩ ũrĩaga ũni wa na thĩinĩ wa kĩ wa mĩberethi ya thakame. Uga diabetes. Wa diabetes. Koguo rĩ, ka nitric oxide gagatiga gwĩka atĩa, kũproducewo, wakorerera rĩrĩ nayo blood pressure rĩ, nayo ĩna effect tondũ nayo ĩragera oha oha thĩinĩ. Koguo kaũndũ kau kahandũrwo na ũgĩ mũingĩ mũno, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, na andũ magatarĩrio, makerwo irio iria agĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha akorwo na hinya wa kũigana, na akorwo na chemical ici rĩu tũreta ma vitamins, minerals na transmitters icio rĩu, icio tũreta rĩrĩ cia gũtũma ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere, tondũ mũrerwo atĩrĩrĩ, ũrauma mũtwe ũkadistributwo kũrĩ maũndũ ma mangĩ, ũratwarwo nĩ kĩ, nĩ homoni irĩkũ iraikũrũkia ũhoro, na ciĩkũ mĩrĩre-inĩ, ciĩkũ mĩnyuĩre-inĩ, lifestyle and diet. Okay, thank you. Tũrĩkĩrie hau. Andũ mangĩkuona ha? Niĩ rĩu thikũ ici ndĩ Thĩka, tondũ ta rĩu ona ndaigua harĩa thibitarĩ yakwa ĩrĩ harĩa Coffee Plaza, nĩho hena thogothoko ĩrĩa nyingĩ mũno, na ti ya rĩu, nĩ tũrĩte ho Thĩka. Thĩka rĩ, he handũ hathiagwo na kũu, he stage ĩtagwo White Line stage, White Line stage opposite rĩ, he kĩnyũmba gĩtagwo Stand View Building. Kũu nĩ Makongo? Aca, nĩ taũni ya Thĩka thĩinĩ. Na kũu kĩanda rĩ, nĩ twakĩte thibitarĩ. Oh, okay. No rĩu andũ harĩa hega akwĩranĩra raithi nĩ Thĩka, Stand View Building opposite White Line, opposite stage ya gũthiĩ Makongeni hau, ona nĩ handĩke Dr. Inyathiũ Kibe, keheane namba nĩgetha makanjũria na SMS. Na arua tũgĩthiĩ. 0722 534444, 0722 53. 4444. Thank you very much. Asanti. Nawe uri o haria Doctors Plaza. Ĩ, ndĩ Nairobi Hospital, Doctors Plaza, na nĩ ndaririkana ndikũgeithĩtie mami, koguo nĩ ndageithia mami na ndageithia mũtumia wĩtagwo Esther Muthoni na ndamwĩra quick recovery. Pole. Na ndageithia tata wa Ngarĩ o harĩa marĩ. Sawa. Bahiũ kĩtũhe. Thimũ ya thimũ 0721 938208. 0721 21938208. Asanti. Na twarĩria namba ĩno we ũratwĩra, "Good morning, which category am I? Nikikumbuka that I was raped by the brother to my dad, the pain I felt, depression na trauma, nitaweza kweli? I'm 24 years." Nĩ waheo namba icio, thiwarĩrie marĩgĩtarĩ. Tũrĩkĩrie hau uge. Thengio. Tuma na ndagĩtarĩ Nyathio Kibe na ningĩ ndagĩtarĩ Jane wa Kahe. Thimo 16 kamũhari 3, rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga, nao mĩbango yaku nĩ ĩrĩgacagĩra. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na Njũgũna wa Irimũ na ndagĩtarĩ Kĩnothia wa Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Njenga, nderwo atĩrĩrĩ, tũrĩta Kibe atwĩre kana mũndũ akinyia mĩaka 70 nĩ ahotagwo. Ndahotagwo, ndikĩrĩ example. Ngatho nyingĩ mũno. Kuma haha tũkũmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ, nayo timu ya Uge Waku ĩ tayarĩ mũno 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 gũkorwo ĩkĩaranĩria nawe. Asanti sana, mũtirie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.